Thengiũ mũno mwĩrori kũnyita ũgeni mũno na ngagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwĩrorera na ngehoka mũrori John Mo nĩ gũkorwo agĩtwarithia na mbere na njĩra njega. Niĩ ngetwo Mũngũ wa Mũnũku na ndagĩũka ngorwo ngĩgũtirithia ithaa rĩu rĩmwe rĩa tigara na ngwĩraga wanyona ndĩ handũ nja handũ hathaka ũkamenya tũraria ũhoro wa mbeca, ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa tũgũgũtongia. Na wanyona handũ nja ngũririkanie ngoragwo haha mũkawa-inĩ wa Saga haha mwena wa Thika Road. Na ngoragwo ũkĩhĩtũkĩra haha rĩ, ũkĩhĩtũka no ũingĩre ũrũme kĩndũ kĩrĩa ũkwenda tondũ gũkũ ũtugi wao rĩ nĩ mwega. Na ngũririkanie atĩ ndakorwo haha nja tũkoragwo na ndagĩtarĩ Macharia wa Rũingĩ nĩ kuma kũrĩa kwa Yumbrika Yubiani na Soko Janja. Na nĩ agĩũkĩte e gũkũ akorwo agĩtwĩra kũrĩa kwa Yumbrika kũrathiĩ atĩa, economy rĩ ĩrathiĩ atĩa, tondũ to ndagĩtarĩ tu wa mwĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ wa mbeca. Tondũ e gũkũ rĩ, reke atũgeithie. Ndagĩtarĩ, wĩ chonjo? Eh, kabisa. Ehe. Ĩĩ. Wiki yaku ĩrahanaga atĩa? Ke ngũithie mwĩroreri, wiki ĩno ĩrarĩ na maũndũ maũndũ maingĩ, maũndũ mega na maũndũ na riboti cia mbeca cia thirikari ĩno ya Kenya ĩtagwo Kenya shilling citarĩ njega. Kũu riboti cia Kenya shilling cironania atĩ kũragĩa nduma. Ona ningĩ nĩ monire ka video karĩa karutĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Moses Kuria. Ĩĩ, atĩ mbeca cia Kenya shilling nĩ ciragĩa na nduma na ciahota gũtukĩrĩrwo gũtuke biũ twathiĩ na mbere ũguo. Moses Kuria akiuga atĩrĩrĩ, nĩ treason. Kĩu ona kĩrĩtwa ndiũĩ gĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Nĩ makunyanĩire bũrũri. Gũkunyanĩra. Ĩĩ, atĩ arĩa makoragwo magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyerera mbeca cia bũrũri makunyanĩire bũrũri nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũhoya mbeca na kũu nja, makahoya mbeca kinya tũtangĩhota kũrĩha. Nake mũndũ wa igoti etagwo KRA akaruta nguo nĩgetha onanie maco. Ĩĩ, onanie ũrĩa Biceps. Biceps. Akauga agũka gwaku oe nyũmba yaku, oe ngari yaku, oe kĩrĩa, oe kinya indo ciaku cia kũruta wĩra ĩtagwo means of production nĩgetha athiĩ erĩhe. Rĩu kũrakĩũria atĩrĩrĩ, akwenderia ũ indo icio? Na nĩ agĩtigaga bora andũ. Ĩĩ, andũ acio a bora rĩ, ĩto makĩhona mbeca cia kũgũra. Rĩu no ũcio wĩtagwo ũrimũ mũingĩ mũno, tondũ andũ arĩa ũrenda makũrĩhe igoti rĩ, ndũngĩũka ningĩ ũmatunye indo cia kũruta wĩra makũrĩhe igoti. Atĩ tondũ nĩ maikarĩte matagũkũrĩha rĩ, rĩu atĩ rĩu ũka wa indo icio. Ĩĩ, niĩ ona andũ ta acio ndiũĩ maumire kũ. Nĩ ta rĩrĩ, atĩ tondũ tuge ndakũiya kĩndũ handũ ũmenye ũrĩa kĩndũ kĩu gĩgũcoka kũrĩ we rĩ, ũnjũrage. Nĩguo mareka. Ũrimũ ũcio ona ti wa gwitũ Kenya. Andũ aitũ ti aritu. Nĩ wa kũ-import. Ngwĩciria noguo umĩte China. Anyway. Thirikari tũrareherwo ũrimũ kuma China. Kũu kwĩna maũndũ moru marathiĩ na mbere na no njokerie ngatho Mr. Moses Kuria nĩ gũtwĩra ũrĩa kũhana, na maũndũ macio nĩ maũndũ moru tondũ maugĩte atĩrĩrĩ, tũkombete mbeca kwene nyingĩ kũrĩ ũrĩa tũngĩhota kũrĩha. Rĩu ningĩ Rutici arauga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote kũrĩha mbeca icio rĩ, tũkwenda tũthiĩ tũkombe ingĩ. Rĩu nao andũ arĩa makombithanagia mbeca makauga tiga ũrimũ atĩ ũkombe mbeca cia kũrĩha ingĩ. Ndagĩtarĩ, tũgerie ndeto ĩyo rĩ, Kuria araugire atĩ maregire maheagwo rũni nĩ World Bank na IMF, no handũ moe mbeca icio rĩ, tondũ ici cina kĩrĩa twĩtaga accountability, nĩ makũrio ici cia mahũthĩra atĩa. Ĩĩ, mahũthĩra atĩa. Matikwenda icio. Marenda iria makũiya. Makwenda ici cia China nĩguo mabore 3/4, matũtigĩrie quarter. Na nĩguo rĩu rĩ, nĩwakĩona andũ acio nĩ matũikia irima. Na kĩĩ ndĩmwĩre andũ aitũ, irima rĩrĩa tũikĩtio nĩ irima iriku, tondũ ti ithuĩ tũngĩhota kwĩyenjera tũrĩ andũ, tondũ ti ithuĩ twagĩkire atĩa, ti ithuĩ twakuire mbeca icio, na tũtingĩhota gũthiĩ kwĩra andũ acio makuire mbeca atĩrĩrĩ, rĩu rĩ tũiguĩre itha. Mekaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mekire bũrũri wĩtagwo Greece 2007 ũũ, mokaga twaremwo nĩ kũrĩha biũ rĩ, gũkauma watho mũnene wa kuma bengi ĩrĩa nene ĩtagwo IMF, ĩkauga atĩ mbeca icio ciothe cirĩ Kenya cikĩtio bengi rĩ, rĩu marauga mbeca ciao ciaku, akorwo nĩ ũigĩte mbeca ciaku bengi rĩ, makauga mbeca icio ciothe cirĩ Kenya rĩ, cinyitĩrwo nĩ andũ a Kenya tondũ nĩo maregete kũrĩha loan rĩ, cicokio Central Bank na Central Bank ĩrĩhe loan. Koguo rĩ, kwahota kũhanĩka kĩũndũ ta kĩu, na kĩu nĩ kĩũndũ kĩũru. Wathiĩ Tũborwo. Ĩĩ, ithuothe. Wona wathiĩ bengi kĩroko ũgakora gũtirĩ teni. Ĩĩ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. Niĩ ndonire Greece andũ makĩrĩra maithori, ũkona mũthuri mũgima aikara thĩ akarĩra akagirĩka. Mũndũ wĩthũkũmĩire mĩaka yake mĩingĩ. Ĩ mbeca ciake ciothe nĩ ciakuo. Na ciakuo nĩkĩ? Tondũ kwagĩire andũ makombaga mbeca na rĩtwa rĩa bũrũri, magakomba magakomba makĩrĩaga. Rĩu ũguo nĩguo kũhana Kenya. Andũ a Kenya tũrĩ handũ handũ hahiũ. Na rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa? Na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno. No na twara rĩ, tũkona ithuĩ no tũhote kwĩruta handũ hau. Ĩ ndaririkana handũ hau. No tũhote kwĩruta handũ hau, tũrĩhe andũ rĩu wananchi. No tũtigeterere andũ aya mararuta wĩra gwa thirikari mateithie, tondũ nĩ makorokire mũno. Gũkoroka marutaga wĩra na gũkoroka. Ĩ ndĩrona ta rĩu Moses Kuria ũrĩa arauga atĩrĩrĩ, World Bank nĩ ya approve Kenya ĩkuage marũni matarĩ ma goro, no nayo World Bank nĩ ĩkũmoria magĩkua rũni atĩrĩrĩ, mbeca icio mũreka atĩa nacio? Matirenda kwarĩrio, matirenda kũũrio. Magathiĩ na kũrĩa China, magakua mbeca matakũrio, makamba makagaya icio, makarĩa makahũna, magacoka o kuo magakomba o ingĩ na magakomba ingĩ, nĩgetha mathiĩ na mbere gũkũrĩa na mbeca. Na rĩu ningĩ maratwĩra makombe marĩhe ngombo. Tiguo rĩu nĩ maragerio. China ĩrarega kũmera atĩrĩrĩ, mũkombete gũkũ maita macio matatũ, tambai mũkĩrĩhe iria ambai mũrĩhe. Rĩu rĩ, wona maremwo nĩ kũrĩha ta mĩaka 3 ũguo, mĩaka 5 rĩ, China ĩgoka kũgĩra mbeca ciayo. Nĩ masecuĩte rĩrĩ marũni mao ta na ta rĩu poti ya Mombatha. Koguo no poti magakĩoya merĩhe nayo. Poti yahota kũremwo nĩ kwĩrĩha. Tũimportaga indo kuma kũhĩtũkĩra Tanzania rĩu. Nĩ mekire ũguo Zambia. Zambia, port ya Zambia nĩ yakuirwo nĩ China. Koguo nĩ maũndũ mahanĩkaga. No kũngĩ tũkuĩte rĩu mbeca nyingĩ gũkĩra ĩrĩa ĩtagwo carrying capacity, ĩkĩrĩte rĩ, ona ti port iki magũkua, magũkua bũrũri wothe. Mbeca iria rĩu mbeca iria port ĩrarehe, tondũ tũhana andũ mathire magĩkomba mbeca nyingĩ kũrĩ nginya iria port ingĩhota kũrĩha. Okay. Port ĩyo ĩngĩremwo nĩ kũrĩha rĩ, nĩ ciaku cikũgĩrwo. Cigĩrwo. Njũkire mũthenya ũmwe ngorwo ndahara o rĩmwe. Ndũrĩ na kĩndũ. Ndĩrakwĩra nĩ maũndũ mahanĩkĩte Greece. Andũ a Greece no ti andũ a Greece, thirikari, andũ a thirikari ya Greece mathiĩ magakomba mbeca kũrĩa Germany, na nĩũkĩrĩ andũ a Jeremani matithakaga. Amerire atĩrĩrĩ, rehei mbeca citũ, mũrenda inyuĩ mũikare na mbeca mũkĩrĩaga na ciana citũ gũkũ no gũkua nĩ ng'aragu. Ĩĩ Greece ĩkĩhingwo, yahingirwo ũguo ta kĩrĩa bengi ciothe, wathiĩ kũu andũ makĩũra. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrahanio Greece rĩ, nĩ andũ gũthama bũrũri ũcio, andũ tondũ rĩu gũtirĩ wĩra, mawĩra magĩthira, mandagĩtarĩ, maloya, madentist, kinya arimũ, andũ othe rĩ makĩoha mĩrigo mathiĩ bũrũri ũngĩ. No igua rĩu hau rĩ, tũtirĩ haraihu mũno. Ona gũtuĩka no twĩrore ũguo tuone ngari no irathiĩ bara kĩ kĩhinda kĩu gĩgĩkinya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩkĩte atĩ wĩrĩtwo. Gĩũkaga ta ũrĩa ibuku rĩandĩkĩtwo. Mũthenya ũcio rĩ, ngoka ta mũici. Ũguo. Rĩu nake mũciĩ oka gĩthemba kĩu atobore. Ĩĩ, mũthenya ũcio ũkoneka ta kĩ ndakauga, you'll never know the hour or the time. Ndũkamenya ithaa kana ũtukũ kana nĩ mũthenya rĩrĩa China ĩgoka yuge, inyuĩ rĩ, tambai mũrĩhe mbeca icio ciothe mwĩna cio bengi-inĩ. Rĩu nao andũ a bengi mauge, hey, ĩnamo marũni maitũ marĩa tũkombithĩtie andũ, mwambe mũtũrĩhe. Tondũ China rĩ, ĩno ĩtagwo China nĩyo rĩu mũkombithia wa mbere. Rĩu nao bengi ici citũ ciĩtagwo commercial bank rĩ, mũkombithia wa kerĩ kana mũkombithia wa mũico. No nginya China yambe ĩrĩhwo, tondũ rĩu China nĩyo yatuĩkire rĩ nĩyo ya mbere, no nginya yambe ĩrĩhwo nĩgetha na ithuĩ andũ a Kenya tuĩke atĩa, tũrĩhwo. Gũgũthiĩ no rĩu nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ a Kenya no nginya manyite mbeca ici cia rũrenda, cryptocurrency, othe tu, nĩgetha ihinda rĩu rĩgĩkinya rĩ, ũgakorwo na kĩ na ha kwĩnyitĩrĩra. Akorwo ndũĩ ũhoro wa cryptocurrency rĩ, wambĩrĩrie ũmũthĩ gũthoma, ũthiĩ thukuru ũthomithio nĩ ndũ ta rĩu ta ira twarĩ na gĩthomo kĩnene mũno kũrĩa Nairobi gwĩtagwo Ambassador Hotel, kĩorganizĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Brian Kuria, Brian Adam Kuria, mena mũtumia wĩtagwo Joyce. Ndĩmwĩtaga Joyce wa cryptocurrency. Ĩĩ, rĩu acio nĩo merutĩire gũthomithia andũ, na nĩ ũkwenda ũnyite ũhoro ũyũ na hinya mũno, tondũ rĩu China ĩngĩũka gũkũ kũgĩra mbeca ciaku rĩ, ũkorwo mbeca icio rĩu ciaku cirĩ cryptocurrency rĩ, matingĩcioya. No cingĩkorwo cirĩ kũrĩa bengi ya commercial bank, No no ene bengi gũcicokia kĩ central bank. Koguo nĩgetha maũndũ macio matigakũnyite, wĩrute ũhoro wa cryptocurrency, na nĩcio mbeca icio twĩtaga cia rũrenda, mbeca cia mtandao ta Bitcoin kana Ubricoin. Mbeca icio rĩ, nĩ mbeca cia hinya mũno, tondũ wa mbere citingĩoeka nĩ thirikari cia nakũu nja, na ndũngĩtunywo. Na rĩu nĩ mbeca ciaku ciaku, tondũ cirĩ kĩrĩ cirĩ kĩbeti-inĩ gĩaku gĩa thimũ. Rĩu wa mbere nĩ ũthome ũhoro wa ibeti cia mbeca cia rũrenda. Ngwĩciria ona Safaricom no ĩtio mbeca nĩ China. Mahingi mauge atĩrĩrĩ, rehei mbeca iria ciothe cirĩ M-Pesa. Ĩ no ici cia kĩrĩa rĩ, cia rũrenda rĩ, citingĩoywo. Na kũu nĩkuo tũgĩkinya ta mĩaka 3, mĩaka 5 ũguo rĩ, o mũndũ o mũndũ o mũndũ Kenya agĩrĩirwo gũkorwo na kĩbeti kĩa mbeca cia computer, gĩtagwo cryptocurrency wallet, yeah, digital wallet, kũrĩa ũigaga mbeca ciaku. Nĩ icio gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũgwĩtia kana kĩ, kana gũgwĩtia na hinya. No mũtũmĩire ũmwĩre atĩrĩ, tondũ ndagĩkũiguĩra tha rĩ, oya icio ũkarĩhage loan. Wakĩigua? Wa kerĩ nĩ kũmenya ũrĩa mbeca icio cirutaga wĩra, na kũrĩa cigũragwo na kũrĩa ciendagio. Nĩ gũthiĩ kũrĩa thoko-inĩ ya mbeca ĩtagwo cryptocurrency exchange, ũthome ũhoro ũcio ũnyite biũ. Ningĩ kũrĩa rĩu ũngĩhota kwendia na ũhoro wa kwendia mbeca na kũgũra mbeca icio wĩtagwo trading. Yes. Na rĩu rĩ, rĩu kũrĩ anake gũkũ Nairobi, ndĩrauga nĩ anake tondũ wĩra ũcio wa athuri akũrũ, athuri akũrũ amwe nĩ acio maraiga mbeca citũ. No anake rĩ, anake nĩ inyuĩ mũtigĩirwo ũhoro, tondũ rĩu rĩ, gũtirĩ wĩra wa anake, tondũ rĩu handũ ha gũthondeka mawĩra ma anake rĩ, mbeca icio twagĩrĩrwo China rĩ, ciroka na anake a China kũruta wĩra gũkũ. Wakĩigua? Rĩu we rĩ, wĩ mwanake wa Kenya rĩ, ũmenye onawe maũndũ magũthũkĩire mũno kinya gũkĩra aciari aku, tondũ ndũrĩ mũgũnda. Rĩu no ũgairwo kamũgũnda kũrĩa kwanyu gĩcagi, na ona warĩma tũmatharũ twaku, tũrĩgĩrwo nĩ China. Na rĩu rĩ, koguo wĩrutie ũhoro wa cryptocurrency mũno. Mbeũ njĩthĩ, kuma mũndũ wĩna mĩaka 18 gũkinyia mĩaka 30 hau ũguo rĩ, ũngĩkorwo ndũramenya kwaria gĩthũngũ gĩa cryptocurrency rĩ, ũmenye wĩna thĩna mũno thikũ ciũkĩte. Koguo menye ũhoro wa crypto, ũthiĩ thukuru ya kũrĩa kwa Brian Adams ĩtagwo Cryptocurrency Academy. Akorwo nĩ ũkwenda kũmenya rĩ, tũrĩo thimũ ĩrĩa ya kawaida ĩtagwo 0755 844017. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ũikũrũki economy ĩikũrũkĩte ũguo na speed nene, ta ũrĩa kĩ ndĩraharũrũka kĩrĩma kĩrĩa gĩa Kilimanjaro. Ĩ, kũgaragara ũguo ta kũgaragario na mwatũ, ũrĩa twekaga tene, andũ marehe thĩna. Ndũrĩka. Ĩ, nĩguo economy itũ ĩhana, ĩharũrũkĩte, ĩharũrũkĩte na tũtirahota kũmĩnyita. Ndaiguire hihi mũnene witũ aragia atĩrĩrĩ, andũ a Kenya magĩte mbeca nĩkĩ? Ũguo aroririe. Nĩtakuga atĩrĩrĩ, Nĩkĩ tũharĩte nĩkĩ? Ndĩramenya atĩrĩrĩ, mbeca icio makombire China rĩ, ona ti mbeca makombire, makombire kinya andũ a gũtũrutĩra wĩra. Rĩu mbeca icio ciothe cirĩhĩte kĩ andũ acio. Ũngĩthiĩ kũrĩa mũgithi ũrĩa wa SGR, SGR ũrĩa umaga Mombatha, ũrĩa nginya mũndũ ũrĩa ũratwara mũgithi nĩ mũchaina. Na Nginya arĩa marendia ticket. Arĩa marendia ticket nĩ andũ a China. Rĩu nĩ mararĩhwo mũcara. Rĩu nao andũ aitũ rĩ, marĩ na gũkũ batũ, marĩ gũkũ njĩra-inĩ gũkũ maiyũrĩte bara. Ta rĩu ndĩrathiĩ na harĩa hetagwo Tom Mboya Street. Andũ arĩa marĩ bara Tom Mboya, ithaa rĩa wĩra. Ĩtagwo Nairobi ya kĩanda ĩyo. Ĩĩ, Nairobi ya kĩanda. Matinagwo bara kuma ũborerwo. Hey, ona ndarĩ ngari na ndĩrerwo hinge icicio ciothe. Tondũ na thimũ ĩrĩ hau ona no ĩgucio. Ĩĩ. Nĩ manyuaga soda yaku na straw menja wĩ ngari-inĩ. Ĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũhara, ti kwenda. Andũ acio korwo rĩu nĩo mandĩkĩtwo kũrĩa kũgata tigiti wa mũgithi rĩ, arĩa angĩ mandĩkwo kũroraga mũgithi, arĩa angĩ maumĩte university mathondekwo mandĩkwo gũtwara mũgithi nĩ ta pilot ũrĩa mandĩkwo kũrĩa kwa ndege. Aya makoragwo marĩ ma engineer, ĩtagwo train engineer. Rĩu andũ acio othe rĩ, tũragĩrĩrwo mũrĩmo. Rĩu twagĩrĩrwo andũ acio mũrĩmo rĩ, gũgatuĩka gũtirĩ mbeca. Rĩu mũnene witũ akiuga atĩrĩrĩ, andũ magĩte mbeca nĩkĩ? Tondũ matirĩ wĩra. Hau haha matirĩ wĩra rĩ, nĩho ndĩrenda twambe tũkirie ndagĩtarĩ. Na ta rĩu nĩ wagweta ũhoro wa mũnene. Aroririe rĩmwe nĩ augire nĩ areka kuga atĩ honge cia thirikari iria cina thirĩ wa andũ arĩa mamaheaga services kana indo suppliers, makorwo makĩrĩhwo. Na mbeca iria thirikari ĩhingĩrĩirie cibatiĩ gũkorwo na raia nĩ birioni 34. Icio nĩcio aroragia atĩrĩrĩ, tondũ ndamwĩrire mũrĩhe tondũ ndamwĩrire mũrĩhe rĩ, korwo mirioni birioni ici 34 ciĩ nja rĩ, Akenya matingĩrĩa aharu. Nĩkĩo akĩnegena. Anyway, twĩ hau he handũ wagweta ũhoro wa bengi na nĩarĩka kuga cap rates, interest cap rates cieherio, tũkomberwo atĩ mabengi metĩkĩrio makorwo magĩtũkombera mbeca na interest iria makwenda. Icio nĩ ngwenda nĩ kaũndũ kangĩ ngwenda tũhutĩrĩrie tũgĩcokereria. Na ka mũico rĩ, kamwe tũingĩrĩria maũndũ ma marĩa ũkoretwo wĩka wiki ĩyo ĩrathirire rĩ, aroria mbeũ njĩthĩ rĩ, ĩroria thirikari ĩkorwo no ĩkorwo ĩkĩmanyita mbaru makorwo makĩambia iganda. Na twĩ hau iganda rĩ, nĩ twarĩtie nawe mũno ta twĩ JKUAT ũhoro wa value addition. Andũ a Nyandarua irio kiro ĩmwe maragũrĩrwo ciringi 18, Murang'a no ithuĩ twĩ mbere tondũ Mwangi wa Iria nĩ akĩte tũragũrĩrwo 35. Twĩ sawa ithuĩ, tũtiranegena mũno. Anyway, mũndũ mũndũ ngwenda twarĩrie tũgĩcokera mũrori. Reke twambe twĩkĩrie twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Waruingĩ na ngwĩra aumĩte kũrĩa kwa Yumbũrĩka Yumbe na soko janja, na ngwĩra kĩoneki gĩake kĩnene rĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ twagĩa kĩndũ mũhuko na nĩ twagacĩra kĩ ũgima wa mwĩrĩ. Anyway, reke twambe tũingĩrie tũrĩhe mbiru ĩmwe kana igĩrĩ, tũcoke tũcokererie.